Igĩrĩ ũguo twĩre ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na kĩoneki gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Thank you, Gacũri. Niĩ ndĩna mũnyaka tondũ ngoretwo thirikari-inĩ ya kaunti mĩaka ĩyo, na nĩ niĩ ngoretwo ndũgamĩrĩre ũgima wa mwĩrĩ. No nĩ wega njĩre aikari a Mũrang'a atĩrĩrĩ, ũgima wa mwĩrĩ ndũkwenda itherũ, tondũ niĩ rĩrĩa ngoretwo kuo, mathĩna marĩa njemanĩtie namo thĩinĩ wa ũgima wa mwĩrĩ, ona atongoria amwe me haha matiũĩ, tondũ thĩinĩ wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti ya Mũrang'a tũkoragwo na icio ci nyingĩ mũno, na mũndũ no arie na blame mũndũ, no nona thaa ici tũikarĩte haha, Gacũri, kwĩ mũndũ ũrathecwo cindano, kwĩ mũndũ ũraheo ndawa, kwĩ mũndũ warehwo na emergency. Health nĩ functional department 24 hours. Ta rĩu hingo ya COVID, niĩ ũrĩa ndarutire warĩ mũingĩ mũno. COVID yoka, thĩna ũrĩa ndonire Mũrang'a kaunti kũrangĩra mĩoyo ya andũ matigakue warĩ mũritũ mũno, na atongoria aingĩ mararũgama gĩtĩ kĩa gavana marĩ o Mũrang'a o ĩno. Ndethire mask, ngĩetha sanitizer, ngĩetha macini cia ICU, ngĩetha oxygen ventilators, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wandeithirie. Mwanake erĩgĩte kũgĩa na accident e Moshi, Tanzania, hingo ya COVID. Gwatuĩka mwanake ũcio rĩu, tondũ e bũrũri wa nanja, ndangĩtangĩkĩrwo tondũ nĩ Mũkenya ne Tanzania. Ndatũmire ambulance kuma Mũrang'a, ĩgĩthiĩ ĩgĩkĩra boda, ĩkĩoya mwanake ũcio, ĩkĩmũrehe nginya Mũrang'a thibitarĩ, na aunĩkĩte magũrũ merĩ na nĩ arengirwo kũgũrũ kũmwe, tondũ hingo ya COVID o mũndũ o mũndũ ereragĩra hake. No niĩ ndarutire wĩra wa kũrĩrĩra aikari a Mũrang'a, na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, Mbai nĩ gavana wa wĩra no ti kakara. Na ũgima wa mwĩrĩ, niĩ no maũndũ merĩ tu ndĩrenda gũsolve: financing, nĩgetha tuongerere mbeca. Bill ĩyo ĩragwetwo ya Facility Improvement Fund already nĩ tũhĩtũkĩtie na ĩgacainwo nĩ gavana, no implementation ĩtigarĩte. Secondary, staff, nĩ ũndũ wa ũhoro wa motivation wao, allowances ciao na promotions. Thirdly, community health volunteers. Rĩrĩa ndĩrakoretwo thĩinĩ wa thirikari, nĩ ndĩramarĩhaga stipend ka 4,000 o mweri. Icio nĩ tũkuongerera nĩgetha tũnyihie mĩrimũ, mbeca cicoke mwena ũrĩa ũngĩ wa development. Asante. Rĩu rĩ, ndĩrenda kũmũhe ndagĩka ĩmwe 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 mũcokie kĩũria kĩu ndona andũ aingĩ makĩũrĩgia, pending bills. Reke nyanjĩrĩrie nawe, Dr. Mwangi, pending bills. Gũtirĩ wĩra mwega ta wa thirikari, tondũ thirĩ wa thirikari no ũkarĩhwo. Nĩ ngwenda kwĩra andũ acio mena pending bills, bora tu ũkorwo nĩ warutire wĩra wĩna documents iria ciagĩrĩirwo. Twaingĩra ũguo, nĩ tũgwĩka audit. Arĩa mena bill cia biũ nĩ tũkũmarĩha, no tũtikamarĩha mũthenya ũmwe. Tũkũgĩa na program ya kũmarĩha, tondũ no nginya tũkĩrute wĩra. No nĩ tũkamarĩha. Irongo Nyakera, pending bills. Ke njuge thĩna wa pen bills wambagĩrĩrio harĩa ha budgeting, harĩa gũtuĩkaga kaunti ĩgathondeka atĩ budget ya mbeca iria ĩkongania na ĩkaheana mawĩra. Gwakinya wa kũngania mbeca, mbeca icio ikaga gũkinya. Pending bills igoka. Ithuĩ niĩ budget no nginya twĩke ũrĩa kwagĩrĩire, no andũ arĩa mekĩte mena pending bills na iria ciĩtuĩka audited nĩ njega, ithuĩ no nginya tũkamarĩha. Irongo Kang'ata, pending bills. Ithuĩ tũkarora mũndũ ũrĩa ũrutĩte haswa wĩra. Angĩkorwo nĩ ũrutĩte wĩna document ciothe, no wagĩrĩire ũrĩhwo, tondũ ũngĩaga gũkĩrĩhwo ti kĩhoto. No nĩ wega ngwete njuge tũkaheana mawĩra na kĩhoto, tũka ensure andũ arĩa marandĩkwo nĩ andũ athomu arĩa mena documents ciagĩrĩire. No nĩ wetha ngwete ũhoro wa warimũ a nursery. Aca. Ndĩmere. Ndikwenda ũthiĩ hau, reke tuikare ciũria-inĩ. Pending bills, engineer. Pending bills, reke nyambe ndĩmwĩre na njĩra nguhĩ, ciũkaga nĩ ũndũ wa mĩtugo rĩngĩ ya ungumania, tondũ ũngĩkarora ciũkaga o contracts nĩ itiũkaga mũcara-inĩ mũno, ciũkaga handũ hothe hena ka development, tondũ hena kĩũria kĩroranio, mũndũ nĩ aragia kũ process document ya ũyũ kana kĩ, ĩkamba ĩkaigwo pending, ĩkamba ĩkaigwo pending, ĩkaigwo pending, tondũ hena kĩũria kĩrorangio maita maingĩ. So the first thing is to tackle the corruption issue on the project, tondũ nĩyo ĩtũmaga pending bills ciambĩrĩrie kũ accumulate. Thank you. Bye. Pending bills. Pending bills, as a governor, niĩ nĩ ngacirĩha, tondũ pending bills nyingĩ iria ciĩho ciũkĩte nĩ ũndũ wa delayed disbursement from National Treasury. National Treasury ĩtũmaga mbeca ciĩnjerere. Ta rĩu rĩrĩa merĩgĩte gũtũma mbeca kwarĩ April. Ona nĩkĩo wonaga mĩcara ĩceragĩrwo. Na niĩ ndatuĩka governor, all pending bills will be paid. Right, reke ndĩmũrie kĩũria kĩa mũico biũ nĩgetha tũinũke. Thuti, ndĩraigua andũ makiuga atĩ suit Ndiũĩ kana Mũrang'a andũ nĩ megwĩkĩra thuti, Dr. Mwangi. 2017 twathurire thuti yatũkinyirie kũ ona amwe me haha mathire ciama ingĩ twamathurire na kĩama kĩu morĩire. Andũ a Mũrang'a nĩ ogĩ, Wanjikũ wa Mũrang'a nĩ ogĩ, nĩ mũndũ ũrutaga wĩra ti kĩama. Na andũ a Mũrang'a ndĩramera mũthure MC ũrĩa ũngĩmũrutĩra wĩra, MP ũrĩa ũngĩmũrutĩra wĩra. Kĩama nĩ ngari ta ĩrĩa ndoka nayo na rũciũ no njũke na ĩngĩ. Na mũrore Dr. Moses nĩ ekũmũrutĩra wĩra wa gavana. Irongo Nyakera, suti. Actually ithuĩ tũrauga tũrekire polls na tũroria andũ kana nĩ magũthura thuti. 85% ya andũ acio maraugire rita rĩrĩ matigũthura thuti. Mamĩthurĩte 2013, mamĩrutire 2017, na andũ mararora mũndũ kĩũmbe, mũndũ ũkũmarutĩra wĩra, mũndũ ũgũtigĩrĩra atĩ mĩhuko yao nĩ yagĩa mbeca. Irongo Kang'ata, thuti. Kwarĩ na nominations ya UDA na Murang'a nĩkuo kũmwe andũ maumĩrĩte kwa ũingĩ, na nĩ tondũ andũ nĩ moĩ thirikari ĩtindĩkagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo political parties, na nĩkĩo nginya kwĩ watho wĩtagwo Political Parties Act, na nĩkĩo nginya president thĩinĩ wa bunge hena andũ metagwo chief whip, wĩra ũrĩa niĩ ndahetwo kwĩ mũndũ wĩtagwo majority leader auma thĩinĩ wa kĩama kĩu. Ona thĩinĩ wa county assembly ĩrĩa Ngai atĩre tũgakorwo nĩ ĩkoragwo na position cia ciama. Koguo thirikari tondũ maũndũ mamwe macio tũranĩra haha ta rĩu magweta maũndũ ma maĩ, maũndũ megiĩ thibitarĩ makaumana na kĩama, mũndũ ũrĩa oko president ũrĩa waingĩra rĩ nĩ mũrata wakwa. Koguo kana na we kĩama. Ũrera andũ a Murang'a mekĩre thuti. Mathure kĩama gĩtagwo UDA. Engineer, thuti. Tiga thuti icio ũroiga ũhoro wacio, ona ũngĩgeria kũmachithia kũndũ gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ, tondũ twambĩrĩirie na ndamwĩra political parties harĩa itũikĩtie nĩkĩo ũrona andũ aingĩ mathiĩte independent, na nĩkĩo engineer haha independent, tondũ twageretie kũgeria ciama ciothe gũkarema. Nĩkĩ gĩkũ kĩngĩhota kũdeliver ta njĩra atĩrĩ kuma twambĩrĩria multi-party rĩ, nĩ president ũrĩkũ president aracoka thirikari yake na kĩama kĩrĩa ambĩrĩirie nakĩo acenjagia nĩkĩ na kĩama kĩu nĩ gĩakĩrĩ very strong. Ona twĩ nake rĩu tũtiambĩrĩirie na TNA, rĩu tũtirĩ Jubilee rĩu ndona ndigwĩciria nĩoĩ kĩrĩa arĩ right now. So kĩama gĩtirĩ handũ gĩratũtwara, nĩ ciarĩthĩtie Wanjikũ mũno. Koguo let's first of all try independent candidates na nĩ ũndũ wa independent mind and we shall be there. Thank you. Bye. Andũ a Murang'a matige itherũ na itĩ ici cirathuranwo, tondũ nĩcio ciradetermine mũtũrĩre wa rũciũ rwa ciana citũ. Marore mũndũ ũrĩa wĩna ũigĩrĩrĩki, mũndũ wĩna track record, mũndũ wanaruta wĩra handũ, mũndũ marona ũyũ no atũcaĩre na kũrĩa igũrũ kũngĩthũka. Right. Atĩ ũkũragia atĩa? He mũthuri ũkũragia kĩũria haha, atĩ ũkugaga atĩa? Ngũrĩtie atĩrĩrĩ, aspirant aya aitũ rĩ, tondũ nĩ maratwĩra ũrĩa mangĩtwĩkĩra Mũrang'a rĩ, kũngĩtuĩka he mũndũ ndĩraigua ũrũgamĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũrauga ũhoro wa ũrĩmi wa ihuti rĩho, inyuĩ mũngĩthurwo no mwĩtĩkĩre rĩkũrio Mũrang'a? Ũraria ũhoro wa Wanjakoya? Tiguo rĩu? Tigana na rũgano rũu, reke tũrĩkĩrie ndereti ĩyo. Oh, he reke he madam nake closing remarks, ndĩrenda ũtũhingĩre kaũndũ kamwe. Thengiũ mũno nĩ kamwe kau wahe, na njuge nĩ ndakena mũno nĩ atongoria aitũ ũmũthĩ ma discuss maũndũ very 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 important kũrĩ andũ a Murang'a. No kũrĩ kaũndũ kamwe ndĩraigua all the manifesto ciao matigwetete, ũhoro wa matuĩka ma Murang'a, tondũ Murang'a nĩ ũgĩaga na maũndũ macio ma matuĩka, landslide, na manifesto ciao ciothe ndĩraigua mũndũ ũragweta ũhoro wa matuĩka. Na number two, ona ũhoro wa ũrĩmi rĩ, ũhoro wa ũrĩmi nĩ tũĩ wega, nĩ ndĩraigua aingĩ makiuga ũhoro wa makondobia, makadamia, ũhoro wa ng'ombe, iria na ngũkũ na kĩ, no ũhoro wa extension officers rĩ, ndiũĩ kana nĩ kũrĩ mũndũ ũrekĩra ũhoro ũcio ũritũ mũno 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 mũno, tondũ andũ acio mangĩaga gũkorwo nĩ mathomithio na njĩra njega rĩ, ona makũria indo cia gũthiĩ na gũkũ nja rĩ, kũrĩ kĩndũ gĩtagwo good agricultural practices, atĩ indo icio no mũhaka igathimwo, angĩkorwo nĩ irathiĩ mabũrũri ma na gũkũ nja, cikoneka kana nĩ ikinyĩte ikĩro cia gwĩtĩkĩrwo na kũu nja. Koguo no mũhaka andũ mathomithio mahote gũkũria indo na njĩra njega, nĩgetha ciakinya gũthiĩ thoko cia na kũu nja rĩ, igetĩkĩrĩka. Ndiũĩ kana manifesto ĩyo nĩ ĩrekĩra ũritũ hau ha andũ gũthomithio na njĩra njega nĩ andũ acio metagwo agricultural extension officers. Asante. Rĩu rĩ, tondũ ndona time nĩ yatũteng'eria mũno rĩ, nĩ wamahe challenge njega mathiĩ ma improve, mongongerere kaũndũ kau na tũmaũndũ tũu tũigana ũna thĩinĩ wa manifesto ciao. Njoke ndĩmacokerie ngatho, thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũka. Time nĩ yateng'era mũno, nĩ ingĩenda tũikarange, tuotange mwaki, ĩno tũteretange, maũndũ nĩ maingĩ, na ngwĩciria ndereti ĩno ya Murang'a nĩ ĩmwe ya iria njega mũno twoneka thĩinĩ wa ndereti ya Kĩrĩrĩmbĩ. Koguo mwĩhũrĩrei karũhĩ nĩ ũndũ wa gũtũma ndereti ĩkorwo ĩ njega. Atĩ aca, kura nĩ ndamũhoera inyuothe. Na arĩa angĩ othe mararũgama itĩ ngũrani ngũrani, mathikĩrĩria maigua nĩ mũraiga maũndũ mega nĩ makamũcagũra. Ndĩmũcokerie ngatho atongoria kuma kaunti ya Murang'a arĩa maracaria gĩtĩ kĩa gavana na aikari aya marũgamĩrĩra angĩ aingĩ arĩa magaikia kura 620,000 nĩ ũndũ wa gũtũma ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩnyite thing'a o ũũ wega. Rĩu rĩ, mũgĩe na kiumia kĩega na Ngai amũrathime. Kaũndũ kau gekũrĩtio nĩ mũthuri ũyũ ka mahuti macio, wacana na iyo maneno. Rekei tũinũke, Ngai amũrathime. Asante.